Kuringana na riboti ya Infotrack ĩgiĩ mwaka wa 2025 gatagati ka moritũ marĩa Kenya maratũnganire namo nĩ wagi wa mawĩra, Kenya gĩcunjĩ kĩa 26% gĩkũgweta ta thĩna mũnene, mathogora ma igũrũ ma irio na gĩcunjĩ kĩa 25%, mũrigo wa marĩhi ma bithi na gĩcunjĩ gĩa 17%, o hamwe na ũnyihu wa mbeca na gĩcunjĩ gĩa 14%. Kũrũmĩrĩra moritũ maya, Kenya gĩcunjĩ kĩa 50% maugĩte nĩ magũmĩirwo nĩ mĩrigo ya meciria, gĩcunjĩ kĩa 25 makiuga nĩ marekereirie na mathĩna ma meciria, gĩcunjĩ kĩa 22% makagĩa na mathĩna ma mwĩrĩ, na gĩcunjĩ gĩa 17% magekora ũiguano wao na andũ angĩ ũthũkĩte. Nĩguo kũng'ethanĩra na moritũ, gĩcunjĩ kĩa 39% kĩa Kenya mekorete magĩetha mawĩra ona kana njĩra ingĩ cia kuongerera mbeca iria monaga, gĩcunjĩ kĩa 26% makanyihia mahũthĩro ma indo iria itarĩ na bata, gĩcunjĩ kĩa 22% magekora magĩkomba kuma kũrĩ arata, nao gĩcunjĩ gĩa 15% magakomba marũni, gũkũ gĩcunjĩ gĩa 15% makĩhocia mwĩhoko wao ũteithio-inĩ wa indo cia mũingĩ. Akenya gĩcunjĩ kĩa 31 morotete ungumania ta ũmwe wa maũndũ marĩa macangĩire kũritũhia thogora wa mũtũrĩre, gĩcunjĩ kĩa 26 makauga nĩ magoti, nao gĩcunjĩ kĩa 16% gĩkorota mĩtaratara ya thirikari. Ũhoro-inĩ wa maũndũ manene marĩa marahanĩkire mwaka ũyũ wa 2025, gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister mũtigĩrĩre Raila Odinga nĩkĩo kĩrĩ igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 30%, gũkũ wa Kenya gĩcunjĩ kĩa 12% makĩririkana ũhoro wa mĩrũrũngano ya andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z, gũkũ angĩ gĩcunjĩ gĩa 11% makiuga thogora wa mũtũrĩre nĩguo ũndũ ũrĩa mangĩririkana na mwaka ũyũ. Matanya-inĩ ma mwaka twerekeire, gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa Kenya maugĩte matiũĩ ũrĩa maũndũ megũikara, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 29 makĩhoka maũndũ nĩ mekwagĩrĩra gũkĩra 2025, gĩcunjĩ kĩa 25% makauga maũndũ mahota gũikara oro ũrĩa marĩ, nao gĩcunjĩ gĩa 13% makauga 2026 kwahota gũthũka kũrĩ 2025. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.